ngigita wa ihora Nahum emwe mugwanja ngetha guikara ngiraga Kamau to thimo ni kuri ibuku rigetagwo Nahum emwe mugwanja. Jehova ni mwega ni kihitho hindi ya thina aria mamwihokete ri ni amamenyagirira. Nahum emwe mugwanja. Jehova ni mwega ni kihitho hindi ya thina aria mamwihokete ri ni amamenyagirira. Muthenya wa umuthi kwina maundu maingi ndirakirirwo haha ni masi. Kuna maundu maingi muno magikikite. Ira turakionire andu aria managikorwo me hamwe wanasiasa na kurakirwo kwina thirikari ange guthondekwo thutha wa thiku irari thiku 10 turonga ni guthondekwo thirikari ya urumwe thutha wa thiku ngwiciria kenda gatagati-ini ga ngwiciria ka Kenya Kwanza na Azimio mewithura muikariri giti wa kamiti ya kurugamira ithurano IEBC gatagati-ini ga president na mutongoria wa mung'ethaniro ni ati ungi ndironire mbeu njithi iroiga ndirarugamirĩirwo ni Raila. Chege Majuice, karibu sana. Asante. Noka Kimore. Ndoka Kimore. Chege Majuice no. Chege Majuice re. Chege Majuice ni secretary kiama gia PNU. Igitongoragio ni Peter Munya. Nikio kiama kiari kia Mugathe the late. When were you SG? Secretary Social Affairs. Oh, Social Affairs. Social Affairs. Kinothia no aturaga guku. Exactly. Tutulio nake kira-ini council-ini. No ndauga ndagitigite ari PNU kare mbire. Ari okuo. Organizing secretary and secretary Social Affairs. Ni kiama kia mbeu njithi. Turageria ugiukiria ta mbeu njithi. No kengurie PNU ya kiari gia Kibaki. Indi kiari gia Kibaki. Gikire kia mbeu njithi atia. Riu tha ici ri ni turenda gukorwo na Kibaki believe Kibaki he uri etikitie. Muthuri uto no agwitwo njiri mumuragia ki na ni ahurukire. Ugibaki tumuragia. Andora mari thirikari makauga Kibaki ekaga. Riu ndingi ni muga ati murenda kwarahura roho wa Kibaki. Kwarahura roho wa Kibaki. Uria wari ati no utungatire andu utekungumia bia uteguthie micango uteguthi kumara raini umahe mitu na maisha mao magirire. No ndathanaga na rika riake. Ona agiathanaga na rika. Athanaga na thuri rika riake. Ona agiathanaga na rika riake ri. Ha gatagati-ini handu tuorire ta bururi. He handu hathire uru gwikorwo riu ciaca iria ciathanagwo ciaca cia gukorwo na umundu ri human values na human development ri ni ciora tuikorwo na kindu gitagwo ciaca itwikite riu glamorous ona glamorous ati riu ni nyingire ciaca nyanjie kurugarugira Range Rover-ini ya milioni 50 alafu gacoka ngauga ni God kuratwika ati nginya Toyota ni ratumenya ati ngari ciothe njeru irawegerio na Kenya. Nima ona mabũrũri ba mangĩ mararigwo andũ aya kũrĩa mararuta mbia na angĩ makorwo nĩ mathinĩte mũno. Koguo ngĩrĩkia ku introduce njuge pitagwo Chege Majuice. Majuice ndagĩtagwo gũde university. Maisha mathi maritũ harĩa university nĩ ndanjirie gũthondeka juice. Ngĩgũra blender. Rĩu ngĩtwo Chege Majuice. Kuko riu ni registered thĩinĩ wa ni registered he wakiri etagwo Fanya Mambo Kinuthia. Njĩrĩga kumwĩta haha. Fanya Mambo mũrata wakwa ngĩregisterĩtwo rĩu Majuice nĩguo at least tondũ nĩyo njũĩkaine mũno nĩ andũ nginya certificate ciakwa cia leadership cukuru rĩ nĩ ciĩtagwo Majuice. Wathomaga kĩ? Ndathomagira Bachelor of Commerce. Wewe BCom? De BCom. Wacoka gũtangana na ciaca cio kuo. Gacoka rĩu ngaingĩra Rũhũ. Rĩu ũreka watho? Rĩu ndĩreka watho University of Nairobi. Todo of course ukigira siasa-ini ri you need to know one or two kuswatho. Okay, thank you. Shone Chege. Na umete ko? Niguo gwenda kwa nyumete mwena wa Naikuru gwiciria ni muona ngirwira muno andu akuri Adafifi-ini. Ni ndarehire horo ucio wa Adafifi na uhoro wa kundu gwitagwo Ngema kundu andu itu migunda yao iroyagwo ni andu mataramenya no maroya. Okay. Nyumete mwena wa Naikuru ni gwenda kuithia andu othe a Naikuru haria mari. Okay, asante. Shone Chege Majuice. Ndakigwa na ndenda muno kuigua hau akiuga akiri university akani organizing ya gathi no social affairs katigwa ningi ndacoka ndaigua niragithoma watho na Bachelor of Commerce ni wega niguo tukakimenyaga andu aitu ningi twi na wakiri Kibe wa Muthoni. Wakiri karibu sana.
Asanti. Tutire twacemania. Nona ndikire mundu mwaganu tondu ngigutamenya ni tumurona na mawakiri wi mundu mwega. Nima, wewe mundu mwega. Karibu sana. Na ni ngatho gugicokia ni gukorwo ujitite tabarira-ini ino twarie maria maragikunuka. Wakiri Kibe wa Muthoni ritwa riakwa riothe in full jitikaga James Kibe Muthoni no riria njuikaine nario muno ni wakiri Kibe wa Muthoni. Kigo niki wa Muthoni ta Benjamin wa Ngari andu othe maraitania na manyina ne gukararia oithe ti gukararia oithe ni uri uciaragwo no karerwo tu ni mutumia enyika no ni undu wa maundu matiganite ugakorwo ona ndunamenya mutheno no kauga ni undu wa kumuhe gitio kia maitu gwitikira kundera ona ari nyika ngauga ni ngwitania nake na area yaku ya specialization ni ndi wakiri thomete watho na at least ndake na tando ngire na murata wakwa and my former classmate thiini wa thukuru wa Nairobi UON School of Law Parklands campus na twakiuma hau ni ndagithire Kenya School of Law ngigika post graduate diploma ya law na ngigituika ni admitwo ngituika advocate of the High Court of Kenya na kuma hindi yo ngikoretwo ngiruta wira ndi ta wakiri na makiria ngakorwo ndi na interest nene hari kindu gitagwo watho no utongoria na mwathanire kana kindu gitagwo governance law democracy and governance na kindu gitagwo public policy public policy ni maundu maria makoragwo magitutongoria uria tugukorwo tugiathana ngakorwo ndina interest nene tondu thiini wa bururi uyu maundu maingi makoretwo magithie na mbere na magakorwo magithie uru makiria maria beu ino njithi irarwirira ni gukorwo ni tukoragwo na policy thiini wa thirikari tugakorwo tutirarumirira kana tugakorwo tutari na policy kana tugakorwo twina policy itari njega ngeheana ngauga ni ngugeria guikia mugambo thiini wa society kugeria tukorwo twina policy njega na nikio ni ndita wakiri Kibe wa Muthoni kuria guothe ndathie ni ngeragia kwaria uhoro wa policy law democracy and governance. Umetako jumete itura retagwo Makindi Makindi thiini wa wadi etagwo Ithiro Ithiro thiini wa constituency etagwo Kandara thiini wa Murang'a kana Metumi Ndumi gwethaga kiugo Murang'a haya na ni ingenda kugeithia eroreri aitu othe na makiria andu aitu akuma kuria Ithiro nimekunjirite ndakinya guku ndimageithie. Asante sana shone na keno wakiri na keno mothe ndiraciirie muno na mawakiri ningi ndina wakiri wa rungu wa Mwangi wakiri karibu sana ndacokia ngatho muno uri oho ndi oho wa Muthoni kuga mwari hamwe twathoma nake university ya Nairobi ni kuririkana kwi hindi kwari gitirifo uge mwathomaga nao by the way no ndamura ndota mwathomie 2014 2013 or thereabout koguo ithu turathukuma muri cukuru inye mwathukuma turi ucigira na ni wega tuge tutitiganite na miaka mingi la ya maretwo Gen Z muri hau no mutire boomers aja tutire na tutire X ona tigana boomers ona X tutire hau jokie ngatho twirigaile kiumia githiru ndakela gukuona wi thayo in good health njoe kanya kugeithia a Kenya na muno mugikuyu haria mari thiini wa bururi wa Kenya na icigirira cia nja wa bururi wa Kenya aikaria gicigo kia Mount Kenya aikaria kure gwitu county ya Murang'a constituency ya Mathia ward ya Kiruka Macialela Gitugi na aikaria kure gwitu makundumite ngeithi muno a Kora na Mananga na ndimakaribice hari uthathauri wa muthe wa kiwatho na wa giuteti na umete Murang'a na nyumete Murang'a ni sawa sawa kugo ndina ndwere a Murang'a noge wa Naikuru tutana tonyare IBC watho wa IBC bill netronia president kula thigi kula KICC agikira kirore na seal ni mogoto iguithia utiganu urari uriku itoguo president yekaga ona agikira thingira wa iregi hari mawatho mothe gikira tumire kuone kugate na ntondo beo jitene joni mutwiragira riu githikiririe riu ne itha mutarwo kana dio ni atia mogweka
tondu roadmap ndinayo haha na njui mwakini megututeithia ira kurari horo wigi gwikira kirore. So President sent to the IEBC Amendment Act 2024. The publication of the act ni juni mugutwira gazette for commencement. No turathi riu ni kinya ria keri. Ria gatatu publication and declaration ya vacancies cia ite aria megukorwo mari members ya IEBC by the president. Iria ngiriona ni submissions hari maritwa nominating bodies, they know appointment, they know selection panel, how appointment, the selection panel, the judge da mujira kandra swearing in, affirmation, the selection panel, 7, selection ya the chairperson, na vice chairperson, wa selection ne committee ya ikokoro ikiamura andu aria megukoro mari thini wa IEBC invitation koguo niguo public application ya gwitia andu aria marenda appointment koguo chairperson and members of the IEBC na giki kimwe mwandike hau nijune murandika notes icio kwatuika ati moikariri giti ria mbere rita riri agathurwo ni president na Raila Odinga chairperson wa IEBC ni megutura ka neguo katiguo no na inyuire mugithure yangi anana yue ka neguo selection ya the nominees kuma the shortlist by reu committee no koro ya amurwo neguo gweko presentation to the president and new do further considerations na by komi ni ati ugithurwo president the finalist ya kinegero ya nominees neguo na kame transmit ne ane kuria bunge to the National Assembly. 11 reu gwiciria ne kugie na reu the appointment of the IEBC ucio kurakirwo gukiguithanirio na commissioners aciangi anana wa majuice. Yes. Niki itano na kiama kianyu gia PNU no kuratwikire ati ria andu bararorire KICC ira mararirikanire 2007 Raila Odinga makigeithania na Mwai wa Kibaki mararirikana Raila Odinga makigeithania na Uhuru wa Kenyatta na riu ira marakiona former prime minister makigeithania na gwatuika ati ni mukuheo ite ithatu niguo JZ igikire na nyone muranegena ati mutiri represented 2 niguo kiari nguhe mweke ni ati ni muranegena ta muratigirwo ta murairwo githingo tondu ona Kalonzo ndanacoka ona guka kuhurwo mbica ni arorire na aria kuratuika mari hau ni ati mekuheo ite cia cabinet tondu ni gugithondekwo gukire na ndeto irario guku ikuyu ni ati ni gukugeria ati kuiguithio andu ati president kutithia wira na Raila Odinga ti mahetia murugamire kuchege majuice na guku twaragia cara ku kimure nikio ndamba kwaria maundu macio. Number 1 andu aya ri marari kuria KICC ri ni maragura tha cia goro muno ukaigua mundu ena tha ya milioni 8 ungena ya milioni 3 uraria acio marari hau acio marari ku acio ronire hau president Raila no matirahota guthoma mahinda. It's so ironical. No me ni ndire tha etiguo exactly leo cio ngimarora mena tha cia goro muno doraga tha ya gathimo gakwa ni mena tha cia goro muno no matirahota guthoma mahinda maria turi mahinda ne mariko macio mahinda maria turi ta bururi riria tirire weraga andu anyu ati ngania witu ni ekuheo giti kia minister yangi magakira makauga ati ndigio kamwitu mahinda maria turi thaici a Kenya mundu arenda we personally one maundu make ni marathi wega we mwenyewe egicagi kiao ni ona ndirenda kumenya my neighbor kana araheo giti kia minister ni ndirenda kumenya kana my cousin araheo giti ya PS mahinda maria a Kenya mari marenda maundu magirire andu othe me bururi-ini no hakire na thirikari twathire kura na makihotana is a legitimate government a Kenya makiuga Kenya kwanza igwathana miaka 5 kugu na andu aria marametetia maikare marakarite na makindiirie wega meteria mweri 10 we nani in fact aria maratia thirikari ino muno ri ti aria matamithurire ni aria mamithurire
kuria kwina matukuyu muno andu marakarite muno ni mundu wothe wokire rucini agithi guikiria thirikari ino kura acio nio marakarite piu wena mani arakaru ni kura tarathi matarakigwa mani arakaru acio nio arakaru tutakirisia na ithuranaga wa majuice gutire ciana ithuranaga no ni ronire nginya kanitha-ini aciari yao makiuria ciana citu ciguthie street ithuĩ twĩ mĩciĩ tũgĩkate nĩ ũraiguire nginya kũrĩa aciari marauga niĩ ndĩraheaga mwana wakwa fare ngamahe igana thiĩ maandamano marĩkũ thiĩ maandamano maya nĩ ciĩranĩro mũndũ okire akĩrĩra andũ ciĩranĩro ciĩranĩro icio ciothe cigĩtuĩka nĩ ciĩranĩro cia maheni wanyita alafu mũndũ kũrakinyĩte handũ the arrogance of these people rĩu ona matiraroraga atĩ mĩaka ĩtano ĩyo ũrauga andũ aya marakinyĩte handũ marauga nĩ kumi bila breaks ginya agakinya handu riu president aradararagia uhoro wa 2027 aragia riu 2027 ni no jagure deputy ungi no haure wa mwega ta wa muhuru ri yes to ne jone maratwirorera ri yes ni ri ndaigua president Dr. William Samoei Ruto akiuga uguo no ka ngombo ciake hi ni augire ona mutumia ri na augire na kanua gake gekire kigomano gya atumia agakorwo ni gya atumia ri ni kanua ga president kari we gitukaro ni gya atumia augire na munini wakwa tugithie na kuria mbere ri ni tukurora kia magitu yes ate ka hihi muthuri ikorwo niwe governor ri mutumia akorwo deputy that is a hint taruo wariria guku studio no rio kwariria thoko no rio kariria kanitha reke twikage ucio niwe ndiritu wa ihura that's what make a man that your words thoko-ini na kwaku mucii na thoko-ini ciugo ciaku nĩ irũgamaga wanyita na hau niho president William Ruto atahotire tondu nginya rais marai na nikio ndirakwira horo wa William Samoei Ruto marai na Raila Amolo Odinga hindi iyo ingi erire andu we ndagetikira mzee wa kitendawili akuhiririe thirikari na niwe wanina mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta riu akenya mararigwa ati o waninire thirikari by the Uhuru ari kutondu wa Azimio ri Uhuru wa Kenyatta ari ko Uhuru ri na muno Jeremia Ng'aukio ni Aderi Tumuriithi na Peter Munya mwene kiama kiani ndonire andu magithaka na uhoro wa Jeremia uria arandikite Jeremia kio ni arandikite maundu macio murona haria KICC ri ni andu aria tumatura mawildagi power andu ndorona magiruta jokes marauga ati mundu agikira thaburia mutweri nyajagia kuona maundu but that was a joke thaburia rire haga ogo mone hikuka garu akaje kuona maundu mari no era ari joke andu maramikaga na ogwe ndakuga atiriri Jeremia Kionire SG wa Jubilee murata wakwa muno very personal friend naregania no horocio urarikia ICC is it because ni murariria nake Mwake nake nathi mukuma tutiarite nake nathi mukuma maundu macio ma ni magaria muno no ni jowe niki giatuma niki giatuma kira kiratuma maundu macio mahanike ri thiru kirora uguo ri thiru warora Jubilee itself was not represented uraria ya Jeremia kana ya Sabina ona ciothe ni kwira ariho ciothe riu tuge ya Sabina na tuge ya Jeremia Kioni hatira represented na Uhuru ndariho Uhuru andaka korwo ho tondu Uhuru irake no agithirire ndio wari chairman wa Azimio Uhuru chairman wa Azimio ndaiguite hindi andu twabangaga ri muruthiri andu no gutikadi agithire na wari mwa kubanga no ndi agithire ni undu wa maundu matiganite ni undu wa siasa na Uhuru andu mathi kumwira horo ari muruthiri amerire ni ndamureheire BBI mukijira andu arire mamangi ngimurehera baba mukiania ya thuo no gukoragwo oroitogito kabangite ko kwi na guko transmara amurehera BBI ri ngimukijira andu arire mamangi riu nani ri ndenda munjire no kundongo ona ndithi kuona ta kugari muruthiri ri tanda tulirie kiuria kiu tukiuria nginya a Jeremia na andu aria makibanga na gicuka wari baitu kumoria tabiri recommendations ici cikumare muruthiri mugutwarira tukiona mwata matwarira Kalonzo aragita matwarira Raila na hindi yo gwiciria munene waku ariho kada ariho munya ndariho it was not part of kugu hari cabinet ici irahea no mutiko heo ona hatire mundu kuheo ndiwici ni mekuheo me ukererwo ku tugata ugatiriri iria hihi Raila ngeheo mutiko heo it's very rare ndiona handu kugu ne mwaiywo githingo tikuyo toyo githingo tondu from the word go ithu tugitha tukira andu twimenyerera igacira kauri twamira tone twamenyaga gacira kau twathie taruri tutika atia tutirikia niguo tuthi kure wakirire
koguo mĩario ĩyo ĩrathire na mbere kũrĩa rĩu nĩ ndaguthomera atĩ rĩu road map ya gũthiĩ gwetha commissioners rĩu nĩ yambĩrĩria inyuĩ mũranyita mbaru ta PNU aca ona ta PNU ona ta mbeũ njĩthĩ na ta PNU beheria mbeũ njĩthĩ tondũ na inyuĩ mũrenda gũkamana rĩrĩ na cira na thara wa mbeũ njĩthĩ ndikũgũtirĩ Gen Z ha ithuĩ ta milinio ana ithuĩ hau tũcinĩtanĩte no ũgatĩrĩ koguo ta ũmwe thĩinĩ wa PNU maũndũ maya mũtigũtuĩka involved aca ũtigũtuĩka involved okay sawa thank you cio nĩ Shega Majuice atĩrĩrĩ wakiri wa Rũngũ Mwangi rĩu president arathire harĩa KICC no ngirora kuratuĩka rĩu kuma rĩu hau mĩario na mbere na ngũcira mũthenya wa Monday gũkũ kuna andũ ta 150 na kuratuĩka mũndũ agĩciene agathiĩ kũrĩho nĩ ũkue maĩ na gĩaku gĩa kũrĩa ũthiĩ tu mĩario ya kũrora ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ na mbere Kalonzo Musyoka aroigire atĩrĩrĩ gũcokwo Bomas na mbeũ njĩthĩ nayo rĩu ĩwarehwo rĩngĩ harĩ mĩario nĩ arehe riboti ya Nadco no ningĩ nĩ arauga atĩrĩrĩ nĩ tũgacoke Bomas yoro rĩngĩ rĩu nayo mbeũ njĩthĩ ĩcoke twĩkũ twi at a crossroad gwiciria ni kiugo kirahuthirirwo hakuhi ni to makomandiro ma njira mwario wothe uraririe na toria ndaugire hindi wengi ni tukoretwo na shift nene ya siasa locally na ni kurika nginya hindi wengi ndagiririe kwa ndaturia kuga ola global tukoretwo na shift ya siasa kuri go South Africa ni uronia for the first time kiama kia ANC ikiaga majority thutha wa miaka 13 kuri ogwo UK ni uronire kiama kia Labour thutha wa miaka 14 gikihotwo kogwo globally ni tukoretwo la shift na locally twila shift na locally shift ni rarehewo ni maundu meri major tondu ira kiria turonire kuri ogwo kia ICC ni kiria tungiuga la from a political science perspective at the government in power and the government in waiting cionete ta cia cemania thirikari iria ikarĩire la thirikari iria yetereire gĩciaca tugaga opposition le government in waiting na maũndũ maya mapushĩtwo nĩ maũndũ merĩ one generation ino iretwo ya Gen Z na pressure iria ĩkĩrĩte na to pressure tu harĩ the government in power nginya the government in waiting tondu o maroka kuhurana na anasiasa na utongoria mũru koguo asiasa othe magekora gũtirĩ mũndũ wi handu hega wa keri lali undu ukwiyumiria muno rukungu rwa horera rwa Gen Z ni ati thirikari ikoretwo onayo ina mianya ni ukuririkana muthiriti wa hakuya mundu ugwitwo William Ruto Oscar Sudi miario yake ya mwisho araugiria ati uhoro uria wari na mbere mweri 25 June yari tari kugarurwo kwa thirikari la he aria methutha waguo nironirwo na Kindiki Kithure iragikira post akiuga ati tutie turatigala la financials na planners na aria mateithiririe mbeũ njĩthĩ koguo ola thirikari tutacoka thutha hanini koguo mberi ya mbeũ njĩthĩ yahorera aria mabangire magiteithiririe kĩmbeca thirikari nĩ kũhĩtana nao nĩ kũhĩtana nao na andũ acio marauga atĩrĩrĩ amwe menja wa thirikari na angĩ me thĩinĩ wa thirikari tika nĩ ũranyita koguo ntondu wa push iwe riho na muno mwena wa William Ruto tondu wa Gen Z na tondu wa push yo kuoleka bado he andu thirikari-ini monekire hita mateithie kana monekire ta matindike na nĩũkũrika tondu wa rĩrĩ munini wa mũtongoria wa bũrũri akĩaria kũrĩa Mombasa augire atĩrĩrĩ Nurdin Haji nĩ arageragia gũbanga propaganda ya naihenya kũnjigĩrĩra niĩ na former president atĩ nĩthuĩ tũrarĩ behind mĩrũrũngano ĩno koguo ũrakuonania atĩrĩ gatagatĩ ka thirikari yenyewe kwĩna mũgayũkano koguo mũndũ ũgwĩtwo president William Ruto arekora handũ haceke mũno mwena ũyũ nĩ Gen Z mwena ũyũ nĩ andũ arĩa hihi aracukĩra thĩinĩ wa thirikari yake marang'ang'ana nake tondu wa ũguo rĩ no mũhaka agerie gwetha refuge harĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na agerie nginya kũrehe Raila Odinga mageria go craft iyo marenda hihi kureheretwo government of national unity na agereria muno tondu riu ni aremirwo kũndiuna rikari ya Gen Z to matire no tongoria arehe Raila Odinga oneke kania kuhorereria siasa lagire go consolidate ateti niguo korwo ni ateti against rikari ya Gen Z gutiga kohe muteti ugutike advantage hihi ya rikari riu
koguo hau niho turekorire ni ronire ni gukurehe thina muno tudwaria nginya horo wa miario tundu turambia miario ya made from two divergent point thirikari irenda miario rikari rirenda ciiko koguo tutirambia twi urumwe koguo le kurehe thina muno koguo le kirolia mundu gwitwo President William Ruto na muno ti Azimio aradio lao iria irari haria na tutikarore event ire irari ya mbere tukurari na to event twiri he to event twa gucaila bill ya IBC la he event ire iracokire mara cemania hau KICC ja kwario horo wa dialogue gukureriho turongorerie event ya keri major andu aria marari ho na ti Azimio ni ODM na nonire nginya gatheti o muthe negeririe kuga agikole gukola kuiguithanio kuiguithanio gatagati ka ODM na UDA na gwiciria hau liho strategy ya William Ruto arenda kuhuthira hi ageria kumarehe ahote kuhoreria ngori cigiri ciekuo imwe ria rikari ria Gen Z ino engi iri andu aria ela ucukele bararega lake thini wa thirikari yake atirere kife wa muthoni kuratwika ona gutanathio thingiro ire kuria KICC ni kwa na miario muno ya uria thirikari ya urumwe wa bururi igukorwo igithondekwo na no uhoro wigie governance no uhoro wigie utongoria mwega wina waragania na no akora post na werari ho ati ona kuhana oro uguo aria mararehire kwenda kugarura thirikari maikare kuria mari either thino wa thirikari kana nja makimenyaga tutitiganite nao ni kuga ati tugithie na mbere riu thirikari iria twinayo ri imenyerete o uria Kenya yari kuma twagia wathani ati akorwo andu ni moka maandamano ri akorwo matirakenio ni utongoria wanyu ri ugaikara thi na atongoria andu acio mararegana na uria thirikari ireka makagia na deal na atongoria acio makanina maundu macio na magakira thirikari igathie na mbere na gwika maundu maria matarakenia raia riu haria tukinyete ri rika riri riho inini riretwo Gen Z na rikaheo support ni ta ithuĩ turi millennial turuga atiriri twariz undu utarathie wega thirikari-inĩ ri ti uhoro wa kwaria ni uhoro wa thirikari ithikiririe igue ni hatarathie wega irekebishe undu ucio no thirikari ri iracoka o makinya ma uria maturite ta riu ukirora history ya uria kurathire irari mundu witagwo Raila ni akoretwo thiini wa siasa thiini wa bururi uyu kuma 1990s the same na mundu witagwo William Ruto kuma hindi iria ya Youth for Kenya 1992 going forward akoretwo uguo koguo ni andu makoretwo mari hamwe tukiaria uhoro wa ODM no uhoro wa UDA makoretwo mari andu me siasa-ini na ni andu moyaine na nikio tugaga thaici turauga andu aya me siasa-ini ri ni andu moyaine na matiri na interest ya mwananchi wa kawaida tukauga thiini wa ihinda riri ona magithiaga na mbere na miario makirehaga maundu macio mararehe makiugaga ni gukugia na dialogue ithuĩ thina witu ti ucio thina witu ni wotongoria thina witu ni maundu maria ta Gen Z mararaise makauga thiini wa thirikari ri gutirathie wega makauga atiriri gutire na mawira thirikari irathondekera andu magoti no kuongerera murongerera no tutirona kuria mbia ithiaga kiria turona ri no inyuĩ mwaria ona mutirahumbira nda tataboroga me hago igatiriri ati kwario guthikirio gwikwo no ndukorauga mutigutikwo serious tondu no nginya kurigia taru ngirora revolution ciothe thiini wa thi ona hindi ya mau ni kwena mundu wetagwo Kima no nginya ungiethira ugetha no utongoretie revolution hiyo uthie South Africa kwa Nelson Mandela ungirora haha Museveni muthuri wa ng'ombe iria ciahia atura guko Mountain View ni twamenyaga ati bare iria irarũo ni ya muthuri witagwo John Garang arikuo no riu kuraga atiriri riu ni kwambiria process ya kwetha
commissioners still with your igatiriri twaria muigue mweke no riu na uri meciria mao mekumarehe atia mekurehe andu atia tondu commissioners by December ni ju muri mawakiri by December twakorwo na commissioners no korwo na rikumenyekete na ngania na ndigwa gite kimwe ri ndi kirikiti kuigwe neti uri korwo ri muikariri giti ugathurwo ni athuria eri riu miarie no ri iritwika practically na hau niho thina wa youth uri thirikari ri na aria marenda kugia na miario ri gutire na indication ya ati ni gukorwo na honesty ati twaria ni ugwika undu wa keri ni kuikaine thina wiha no matirenda kwamba ku address thina uria wiho tukiaria kwina uhoro wa witangi wa biare cia muingiri ucio ti undu tubatie guka tuikare thi twariririe ona tukiaragia uhoro wa ku appoint commissioner IEBC ri tukiaragia uria IEBC egukorwo thini wa office ri uhoro wa witangi wa biare ni mukuhota ku address ta thirikari ucio ti uhoro wa miario tandu thina wa miario ri na uhoro wa gukorwo na atongoria haria ayuthi mena thina naguo ni riri thini wa history ya bururi uyu witu gukoretwo kwagia na miario thini wa atongoria mathia magekira interest ciao makaigua na atiriri we ukunengera kena na ni ndigane na akorwo ni maandamano kana undu uria ndira push ugathirira hau mutongoria ucio agokakera supporters kana andu ake atiriri ni tuiguana ni tutigane na undu uyu ni gugwikwo no gukaga gwikwo thaici tukiaria ndiritu witu ri kwina report makeria ya 5 cia andu maikarite thi gukaranirio gukerwo ni twike undu muna uhoro wa nandiko irariho ona gutanoka uhoro wa Gen Z movement ino tukoretwo tukiona na maandamano maya mokite report iyo yari ya kuma last year uhoro ucio ni marambite magakirira IEBC gugaikara gutari na commissioner gutagrare na pressure ino irari kuo ri matingira appointire na ku appoint kiria selection panel iyo ri na nigetha tugie na IEBC commissioners ri ucio ti undu urabataraga miario ni cieko president we mwenyewe bill yahetukirio ni bunge asaine na process yake atia yambie no uhoro ucio ni urakireirwo na umite hari report yake ya miario mbere iyo ni kukoretwo na report ingi nyingi sikoretwo sikiuma thini wa miario-ini no gutiri undu wikikaga ucio niguo thina uria ayuthi menaguo wa kwirwo atiriri rutai mutongoria muke mari tondu ni turamenya kauni gacira kariri mutongoria ucio anyitwo a compromise aheo kiria kuheo kana atiswo uhoro ucio wiki atia uthire na inyu muke mwirwo atiriri itutia mwirire mutuhe mutongoria na mwatuheire na ni turokire turaria nake turaiguana na aratwira no uhoro ucio wiki atia uthire gwe urauma ku gwe uyu ri urauma gukorwo atiriri tutiri na uma ati thirikari ina honest kana waragania kana nitikitie uguo irauga ati nigeka na ni kuma history mukuhitha nginya tondu riri tuga by December ni gukorwo kwena kamite ya kurugamirira ithurano na gwatuika ehe ni tukwambiria gwita ajumbe aria tutakenetio nio na make identify case study makauga ni kwangane na ngania tuko tugithie 2025 2026 uturekeire githurano wakorwo ne withi uyu ri no nginya ikorwo ni urenda gukaruga magitita kuria kwanyu itonginya ukeyumeria na uguraruga mana kiama kiriko wakorwo ni megukorwo mena presidential no nginya ariumira gutigucererwo muno ithuiri na geri uri thiine koguo reke ngubatithie koguo ni thiine wa GZ ni ndire thiine wa Gen Z no ndire hanene nao tadu Gen Z ni kuma 1996 no ni ndakionete riwa hindi iyo koguo ni ndire thiine wa gikundi gitagwo Millennium ni ithu twari mbere ya Gen Z ya mwaka ya thitorito thi ikuringwo rohati ne ngai yume kirerimbi no na geri yo ri ni ndiraria de umwe wa aria me thiini wa gikundi kiu kirahe thirikari pressure ithuĩ nĩ turona maumirira ma gukorwo ona tutari na mutongoria tondu uhoro uyu ri tukiambia uhoro wa finance bill tutiabatarire mutongoria guthie guikara thi na thirikari nigetha magwithie ki finance bill mehuraga githuri makauga twende na tutitiende
makamihetokia ginya koma matigeka atia matikeheria kiu nikio githuri kiria turahurana nakio tondu riria twaguthura wewe mujumbe ri wathie gutu represent kuga atiriri uria tuga niguo uguthie gwika thiini wake wa bunge no ti uria kwirwo niki ni president tondu ti president wekire atia wa guthurire no majority tondu kuratwika atiriri Kibe unless withi utonye kuri ite iria jitikiriku kie watho kwa muhiano mwebunge ta abunge mwe senators taru guciria ndui kana faraja ndonia mwanake wa miaka 28 guciria auta utuka ndui kana uratuka president era mwanake we hoena kuria ithurano cirathia na mbere Ngeretha ndonia mwanake ni ite ici cia ta mithufari wa miaka 18 niri ona mari menya atiriri miario ni miega no ni ati no nginyagia mario ya iturua niguo mahote gukorwo magitetia thirikari kana magiathana umwangi mwathani ucio mwega tukomba gwikiria ndererwo twambe twikirie ro hanini twira muthuri witagwo Chege wa Majuice akijana kiama kiria kiari ya mundu wa Nyeri PNU no ategekio yo ni munya ni gukimenyithia hau twauga turigiraga indo citu kuria iri ora kwi ange maroire DP kucia DP wetwo ni akagwa njakwanya niki muroya indo cia Nyeri tugucigira wakiri waru ngumwangi na ninge wakiri Kibe wa Muthoni tukomba gwikiria tugicokeria kahinda atari haraya ni tugicoka ikereka ritu ria keri Chege yes kuratuika inyu mutikire ho no gikora ritwa ria nyu mukiri wa Gikuyu nitugo na gwatuika inegene riri o Gikuyu-ini niki tondu mena meciria ni maheanire 47.4%. yes riu ri ugikirehe muthuri wana haha rugongo ritwa nake ni mwirire giti gia kuria AU ri iti just to endorse 2027 will be a walkover ni murarora uguo ati mwarikanya mugetagwo ka mwene by the way ka mwene kare kanyu asha ka mwene kare kanyu kamatha nakio no gaito ka kindu akire matha akirira ngimiti wa Odinga kare gaito by the way arari kuraira agithie KCC ndagithi he is not part of it she's not part of it ore kurigana akire tuhe ngoro muraigua ati muriandu ahuthiku how are you feeling tutiraigua turi ahuthiku na maundu tutiraigua turi ahuthiku na tutiiriraga tondu he mundu witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta Uhuru Muigai wa Kenyatta oete insurance naigua insurance ukerutira we mwenyewe akoya insurance ya kirima na BBI akauga ni ndoya insurance ino mumene munyende andu itu hana mukandirikana uyu kamuthuri akimera ni ndita thoguo ndamumbikira kagwaci to ni munjihokete na ndaneka maundu ma gutuma muone no munjihoke Uhuru agathi he gutari ngina wacinagirwo Rift Valley ni nde wa Rift Valley gutari Jomo wacinagirwo Rift Valley ati ithu haria twikarite tondu no mithu twakumite gicai kimwe na Kiengei tuthomete nginya 1 2 3 nake haria twari mutu ndauma 2007 form 4 haria twikarite mutu twakomire nja 1 week ati andu aria nginya atumia akuru magirira mwihoko riria mundu okirire tha ngenda cio kwa kimera Uhuru auga mutiguthira ni gukaroka are you together Uhuru akoya insurance ya community akamera andu aitu ndamuthaitha akamwita sagana ria mbere ria keri ria gatatu ria kana akaria na Gikuyu akauga bati mbere ya Ngai maundu maya ni mugoka muyonere muthamaki akehita na Ngai hakuhi aturiria andu maru ku ithu tutiriraga na hanini tondu nie ore ritwagirie kugatire ngurehe hakuhi yes uroiga Gikuyu kiono ria gikuona ndirauga Gikuyu kiono ria gikuona tondu kiono gwa gikuona ri nie ndeha ni ndio mugikuyu tugera tumanguri okuo ri yes ona kendo kuna tacereirwo muno tondu tumuhete miaka 10 ri idangiagikite maundu macio uroiga ari agike akihitaga maundu maya auga no egwika ri
taru ma kurehe andu BBI ni mahituke niguo andu aitu makaherio ciao ri maundu ma mendaga Uhuru aturirie maru andu ta Ajoho, aturirie maru a Mudavadi, aturirie maru a Wetangula, aturirie maru Kalonzo, aturirie maru kila mundu niguo uhoro geka atia ukahetuka na niguekire Uhuru athire akimoyo the akimaturiria maru niguo ndu ukahetuka ugithio kwa githire ndikukiuga andu itu ni makihirie tondu no itigotire ateire nyamu yo ona igotire giteaga nyamu ri no mehe urugari umaga na muci no mehe urugari umaga na muci ni twa miedia muno ha ni muthurite ko Jeremia ngai wa Kioni aturaga na iremba guku agitariria mbeca ndiri tuona na igoti igotire ateire nyamu yo rucini rumwe igotire tituagwo ni macini jaji ni andu na ni mathikagiriria mukere mone guthie kwaria na majaji ni mathikagiriria makaigua na ku andu marauga BBI ni ndu angi marauga ni gute ginya nyembo ni irutirwo jaji ni andu ni mathikai makaigua atiriri uratindikiriria andu aya nyamu ndo matirendeke jaji angiigua andu aya othe ni marenda because the power, the sovereign power belongs to the people. Kugwa gikumeha agikuo meriri me ru ni tucoke thutha wa hema tarurire gutigakorwo na andu mari Azimio, gutigakorwo na andu mari ma Kenya Kwanza, tucoke hema tarurire nona tari Muruthiri tugithire Muruthiri kugwo no arikuo ndiathire ndauga agikuma githire Muruthiri to ona ngithi ndagire guthire Muruthiri ndo akindu kimwe tondu ni ndendaga muiko wa Kenya Kwanza ona korwo ni Rigathi wa Gachagua na muiko wa Azimio ona korwo ni Martha wa Karua ndu tuke haha ta nyumba ithuothe muiko wothe akoroha muraga tu tondu ndaigu no arehe kinya mathari aikorwo deputy president Rigathi wa Gachagua newe namba igire Kenya ri why not muthie thutha wake riu ri number 1 ri ginya kirora andu a Azimio makiremo guthi thutha wa Gachagua mwenyewe ri andu aria a Kenya Kwanza wenyewe ri matiri thutha wa Gachagua maiko ni aikorwo ni ginya wa Mubi ni mekwenda MP wa Mathira wa Gachagua na ni Gachagua deputy president wa Muira akimwikira hau ni aramwira mundu uyu tugo mwicira murara mundu guthie tondu ona nyemba ona mwana wa UDA gikoini ndire hamwe Gachagua ri if it was possible for Gachagua agekire wega nyumba eno yake ya Kenya Kwanza amanyitanithie othe no anyita no ni thu ngitura tuthie thwa mundu waikaranga ukaigwa women rep wa Murang'a akiuga you are the problem waikaranga mubunge wake wa Mathira na niwe wamwigire gitini kiu ukaigwa akiuga ni ngwaria na ndaria you are the problem kugwa agikuyu megwika atia riu agikuyu ri number 1 ta ruriri tondu he Gen Z na he ruriri na ndakwira no horo wa Gen Z wothe wa Gen Z ugithi haria muico andu ni mathia riu makanjia kwaria kaihuna kwa issues andu magithukuma issues ikorwo cienjaga muno andu ni mathukumaga issues wega muno issue no tuthukumira na tuguthukuma ni IBC ta Gen Z na millennials no ni hakinyaga handu ndiritu mugithi haria riu guthura mundu agathi urenda kunjira ati Gen Z a Rift Valley matigathura Ruto magathura Ruto tondu ni hakinyaga handu gakorwo kaihuna kwa kaihuna kwao ati wathi haria barotini ukarora ndiritu vitu wanyita kugo tutige henie tugithi haria mbere tu no mwaki no gucoka hore ti gucoka hore what usually happen with the andu magithukuma undu thaici nona rekere ngwire kindu kira kiratuma ngwire uguo juzi ni uraigwite mihuhu na uko Rift Valley makiuga ni kwenda murenda kuruta president wi Ruto tondu agikuyu ri mutireke gitini thaici ngona other influencers a Nyanza agene MCA ndikwenda kumagweta makauga he andu a Mount Kenya anene muno mebia marahuthika gwika atia kwagagia thirika mareto oligarchs yes ado meta kigota kiuge kore university ya riu makoragwo mawildagi powers ati nio maragagia thirikari iriku thirikari ino niranyita so ti mwaki ati ukuhora no kire gwika mwaki uyu ri ni uthiaga kwa isolate mugikuyu ni uguthi haria uguo ona ko nduka isolate mugikuyu gen ni tondu na these ona igwa ati kwina Gen Z just know there is other people who are not Gen Zs he mundu no ne mu thuri na uko Rift Valley arutete video igathi viral muno akiuga geriai
Unanyita he I don't know to concentrate na Gen Z. Gen Z is part of the many generations we have. Okay. Twina boomers, twina X, twina na he mundu ngithi we owe ndangicagura mundu ungi acaguraga mundu wao. Okay. Aterere thank you. Aterere wakiri kife wa muthoni kora twika aterere. Andu aria mathuritwo Gikuyu-ini mena ihinda iritu muno. Na nita marikitie gukaira president amateithiririe gucoka ground tondu ground ti njega. Dio kana igwite uguo. Na ngwiciria hihi agakimashu ati no magioke kuri andu makimehere guthondeka thirikari na mwena wa Odinga ti mahitia tondu kurehe bururi hamwe. No angino makoria atiriri no hakiri na thina uriku nake deputy president Rigathi wa Gachagua akenyitane na Uhuru wa Kenyatta tondu ngirora ira hau hothe uguo ri ciama icio itirari represented. Ondo ngirora deputy nitarari mutuku tutire turakeria na njo ngukibwetha ndikiburie kurathia atia riu kiuria kirorio kuguo he thina wa Gikuyu kunyitana kana already Agikuyu mahota gukorwo me isolated niki tondu hihi ona representation ya atongoria aria magikoma ria Gikuyu ri no tukaga atia no kwa mukuria mangiamukuria uria hi mutongoria roiga. Okay. Kwiragwo nyumba nini iciraga nake iciraga utuku ni to the benefit ya ithwe ta nyumba ya Gikuyu guikara thi twarie mwario ke umwe. Ira ni ndireroreire press conference iyo irari KICC. Ungirora kana ungironire mbica cia mundu witagwo Rigathi wa Gachagua ri uthio wake uronanagia ti mundu mukenu na ti mundu uraiganiire thiini wa giikaro kiriku kiu ni kuonania ni ahatikitwo nerekeire gwikatia kurutwo thiini wa thirikari ni guikara ho deputy president no ndegukorwo ena hinya kiria gikumuteithia ni gukorwo ithue ta Gikuyu ni tukunyitana turugame na uria wi mutongoria thiini wa Gikuyu gitu otherwise ni tugute mugambo gitu thina uria twinaguo munene thiini wa gitaro gitu kia Mount Kenya ni atongoria aria twinao metagwo MPs twamathura mathie bunge ri matithiaga bunge meta representatives aitu thaisi aria twinao ri mara act kana uria mareka kari representatives a president kana representatives a UDA nikio kuona atiriri othe tadu mena matuma president ri tadu ni mahotaga ku access president ri ni meko influence on president ri mathi gwe president mero iko ni guguteithia haha ri ni megwika ri moka mwena uyu ungi macoka na mucii ri makambia kuhura mutongoria uria wiki wi mucii nikio kuona atiriri andu ta wa Mubi andu ata Beti uria ni women rep wa gwitu achone tetia kwanyu ni atetia gwitu ni mabetie kuhura mundu wetagwo atia Rigathi wa Gachagua kiria matoi ni atiriri ni nyumba ingi icirite utuku tunine nyumba ino ina hinya tondu ona tukiaria uhoro wa ma thiini wa thirikari ino ikuo tukiaria uhoro wa from the ground level from facts ni ithue majority aria mafomire thirikari ino twakinya gugatuika atiriri ni ta threat andu aya ri no mokeo kiundu uguo mwe thirikari na kiria gikoragwo gikihuthu kuharagania nyumba no kuhura mutongoria tondu mugigoka mugie na mutongoria ungi ni guikarangaga na nikio hindi no Uhuru wa Kenyatta ri aroka kuma ri tutiroi no gikorwo mutongoria wa Mount Kenya tutiwe ni Martha wa Karua Rigathi wa Gachagua ni auma nako he andu maugaga Ndindi Nyoro he ange maugaga Alice he ange maugaga Jeremia Kioni tutiare na mundu tungita mutongoria wake wa kirima na nikio twagayukana tugikora ni twambia nginya kurwa turi nyumba tugikora turi Azimio amwe na amwe turi turi ya Kenya Kwanza riu ndirauga atiriri riri nirio ihinda ithu twita nyumba ya Gikuyu tuikare thi tucire tondu kindu kimwe thiini wa
governance kana thĩinĩ wa thirikari kĩndũ kĩrĩa the interest ĩrĩa andũ othe makoragwo makĩrũĩrĩra nĩ resources kana indo na nĩkĩo nginya kwambia hĩndĩ ya BBI twaragia ũhoro wa one man one shilling one vote ndereti ĩyo nginya thaa ici ĩkuo tondũ nĩ resources indo ciũke kũrĩ mũndũ o wothe ithuĩ twĩta nyũmba nĩ tũrenda atĩrĩrĩ mbia iria ciĩ national government ciũke cikinye nginya kũrĩ ithuĩ na tuoe share ĩrĩa ĩitũ na twagĩrĩire na tũngĩhota kuona share ĩyo atĩa no akorirwo nĩ tũkũrũgama twĩta nyũmba wega na wakerĩ MP arĩa twĩnao kuma thĩinĩ wa gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya mamenye mathiĩ bunge matiathiĩ on behalf ya president kana kĩama mathiĩ on behalf ya andũ arĩa mekire atĩa mamathurire tondũ nĩjue nĩtũgũkorwo tũgĩikĩria wakiri wa Rungu wa Mwangi kũratwĩka mathĩna maya mothe maroka tondũ Agĩkũyũ matiathire na kĩama kĩao rĩu koguo kwĩragwo atĩ mũruĩra kwene ndomaga hihi tũgũthiĩ nako nĩ ũkũririkana na Moses Kuria kuongerera thimũ yo kugĩte nĩ ugĩte no ũthiĩ na ngari ya mũhikithania ĩngĩaga gũcoka gwĩka atĩa ũguo nĩguo twekire secondary he mahĩtia mekĩkire 2022 twoka kwaria siasa cia Mũgĩkũyũ atĩ twokire gũthaka kĩndũ gĩtagwo second fiddle ona thutha gũkorwo nĩ tũkoragwo na kura nyingĩ mũno cingĩrũgamia president na tũmũthure twokire kwĩyonia na tũkĩenderio narrative nĩ twathanĩte mũno tũkorwo twathani-inĩ mũno koguo kĩrĩa tũngĩkorwo okorwo nĩ mwena wa Azimio tũthiĩ tuoe mũnini wa Raila Odinga okorwo nĩ mwena wa Kenya Kwanza tũthiĩ tuoe mũndũ gwĩtwo Rigathi Bethel yarĩ hi Rigathi kana mũndũ gwĩtwo Kindiki Kithure tũgĩkĩoya Rigathi secondly tũgĩcoka okorwo nĩ ta Kenya Kwanza tũkĩenderio narrative atĩ Ola Ruto nĩ atũtrustire mĩaka 10 koguo hatirĩ na bata ola ithuĩ tũnegotiate nake no tũmũtrust andũ makĩriganĩrwo 2012 na 2013 nĩ Ruto okire na URP ndatũtrustire kwarĩ na kwandĩkanĩrwo na ministry iria othe ahetwo nginya cia Rotich twaheagwo ĩmwe tũmĩcisko cigani tũmaita meri the executive and the infrastructure one yaheo ĩmwe njega na kĩakoya ĩngĩ njega rĩu kĩrĩa tũrekire 2022 ministry iria Mũgĩkũyũ araheirwo ndaraheirwo tondũ kũrarĩ na influence ya Mũgĩkũyũ kũraheirwo tondũ nĩ mũndũ Ruto alarutithania wĩra case scenario ndũngiuga atĩ Alice Wahome kana Moses Kuria aheirwo ministry tondũ wa Mũgĩkũyũ gwĩtwo Rigathi maheirwo tondũ wa ndũgũ ĩrĩa makoretwo na ũrĩa marũa me hamwe na mũndũ gwĩtwo Ruto secondly tũgĩkorwo atĩrĩrĩ nĩ twa rĩkia wathani kingpin witũ ũrĩa ũrarĩ Dijure Uhuru wa Kenyatta ndanatiga amũra mũndũ koguo nĩ twambia na crisis ya kingpin twacoka twakorwo atĩrĩrĩ he mũndũ ũkoretwo ũrĩa kũrĩka tũkĩaria nawe haha ciatha cia atĩrĩrĩ baba wanyu angĩthiĩ America gũke ithe ũngĩ ahanaga tarĩ we ithe hĩndĩ ya Uhuru mĩaka 10 arekereria Ruto aingĩre kĩrĩma Ruto nĩ athiĩ na hana tatuĩka tarĩ we kingpin ĩrĩa tũngiuga na kĩwatho de facto ti ũrĩa wama na nĩwe kingpin wa koguo twakorwo na kingpin ũtarĩ wa rũrĩmĩ rũitũ na kingpin ũcio ona twoka twerwo atĩrĩrĩ ona gũtwoera Mũgĩkũyũ rĩ ona no kũgeria gũtũmotivate tũkamũikĩria kura already kura nĩ yetheire koguo nĩ kũmaanisha no ekela ithuĩ ũrĩa wothe areka na nginya Mũgĩkũyũ ũrĩa atwoire ũrĩa nĩ Rigathi tondũ nĩ aramenya tuwe wa mwetheire kura mĩaka 10 nĩ ethugundĩte na akethera kura akamuonio na etombwaka ũkorwo wĩna C na kĩrĩa kĩholia atĩ ciaca nĩ ciracenjia mũno rĩu twĩna revolution ya generation Z no ĩgakorwo na ki mũno thaa ici nĩ ũrona tũrorete gũkorwo na reunion ya kĩndũ gĩgwĩtwo Pentagon andũ aya ũronire ira press conference ya kerĩ nĩo marĩ kuo hĩndĩ ya 2007 Ruto arĩ hau Raila arĩ hau na Mudavadi lori muona hau gwetha gĩtĩ kĩa AU hĩndĩ ĩrĩa Raila augire nĩ akũrũgama nĩ kũrikana ngĩkwĩra ha kĩrathakwo nĩ andũ atatũ Mudavadi atongorie Ruto a support Raila arĩ hau koguo akĩkorwo ũrĩa ngugĩte Ruto nĩ akũgĩa na thĩna kũhũrana na generation ĩno Z na akona thĩna nĩ agũkorwo
hihi ni akwona kura cia gĩkũ milioni 3 nĩ cikumũra gaturumo inya kana igĩrĩ ũrĩa aciagĩikirio vis-a-vis ũrĩa atete ngumo kĩrĩma-inĩ mũndũ ũrĩa akũmwe athi amũrescue meri yake nĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga no mũhaka nake Raila Odinga gĩkorwo nĩ akateithia Ruto kũrescue meri yake ya gĩsiasa. Raila Odinga nake atigire nĩ ahota gĩtĩ kĩa AUC next year agĩkaga gũkĩhota auge nĩ agũcoka Kenya onake agoka na mbere gũthiĩ na mbere gũ proper interests ciake na gũgakinya atĩ nĩ akahota gũ converge interests ciake cia kwaga kwenda kũrũgama na gũ support Ruto hau niho makarehagĩra thĩna. Tutajira terecege tondũ nĩ tũkorwo tũgĩikĩria ũngĩrora KK maheirwo 87% ya kura cia Mũgĩkũyũ kũhĩtũkĩra the president na mũnini wake. Yes. 13% ire igĩkĩho candidate wanyu thaa ici ire gĩkũyũ kĩroiga atĩa na ndauga emotions ngoro ya Mũgĩkũyũ hana atĩa ĩha Mũgĩkũyũ harĩa arĩ thaa ici ire ũngĩthikĩrĩria there is anger arakarĩtio nĩkĩ arakarĩte na nĩ mũrakaru mũno by the way ona in fact ona andũ aingĩ wa mũno nĩkĩ marakarĩte andũ nĩ arakaru biũ no andũ marakwĩra ni economy anyita andũ maintanithia mũno na economy ũkaigua gwathũkire indo citũ nĩ ciatahirwo wathika mũkũnji nĩkĩ wathi akono indo nĩ ndaheka no kwĩugithia cio maũndũ mahinda nĩ maritũ that one we talk the truth mahinda nĩ maritũ no kwa tukade recession ya thĩ tondũ na hĩndĩ ya Uhuru rĩ atigire hanini mũno kugĩrĩrio ona kĩrĩma ona hĩndĩ yake indo itia cino atigire hanini mũno kugĩrĩrio so maũndũ nĩ marathi maritũhĩte na makarituha reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe ũtarĩ wamenya thirikari ĩno no ũgĩ yagire na nĩkĩo ũrona andũ a kĩrĩma marakarĩte piũ tondũ ũgĩ he kĩndũ gĩtagwo emotional intelligence ũgĩ ũtarĩ wa mabuku no nĩ ũgĩ waciarirwo naguo nĩ Ngai ũgĩ waciarirwo naguo nĩ Ngai rĩ nĩ ũgĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ irio ciao maratahwo koguo niĩ rĩ ndĩ na mũtongoria wa andũ aya rĩ ndibatiĩ gũkorwo atĩ ngĩcukĩrwo atĩ no njoe ndege Royal Jet thĩ nayo US hĩndĩ ĩrĩa andũ angĩ gũkũ mwana rauma cukuru na ena kĩndũ gĩa kũrĩa no president oigire atĩrĩrĩ wa majuice nĩ arata ake you know ona ũngĩtua gwetha gĩtĩ ũmũthĩ rĩ kĩndũ ina arata tacio ũragweta haha mangĩgũikĩria kanyamu rĩu no kũmana mamũria atĩrĩ mũndũ no gakũmi ũgwetha nĩ tũgũthinga mahĩa ona andũ matirege na mũndũ wa president ndangĩaga arata ona andũ matirege gũthiaga atĩrĩrĩ mĩtugo ĩrĩa ĩho rĩ nĩ projection yondũ atĩ nĩguo mũreka ũgakorwo hĩndĩ ĩyo mũndũ KDA ngari yake njerũ yathi atahwo nĩ mathire na biacara nĩ cithire thĩrĩ ũgakora he mũndũ ũngĩ areta nĩwe Biwott wa Ruto rĩu very close friend wa president Ruto agathi na kũndũ na gũkũ Eldoret agatarithia andũ mbia ta kwaya milioni 1 milioni 2 16 17 18 19 agatikareka bahasha na agathie nĩyo nĩ harambĩ ĩmwe tu mũndũ ũcio ekate aruta na mũndũ ũcio na akĩrĩ kwenda gwaka makanitha lekiru hema hitia mariko rĩu rĩ na agacoka akoiga atĩrĩrĩ ciake tu na arata ciarĩ 6 kanitha no arĩcete milioni 14 na that is our problem as a country yes ndĩrenda ũthiĩ ũthome ibuku rĩtagwo Beijing ibuku rĩa no nguhe ibuku rĩa China rĩandĩkĩtwo nĩ president ũyũ wĩho thaa ici ũgĩthoma ũhoro wa ibuku rĩu rĩ no ũgĩthoma ũhoro wa maũndũ ma China rĩ China number 1 the Communist Party matiĩtĩkĩrĩtie mũndũ ũingĩrĩte mũno maũndũ-inĩ maya atĩ ma kanitha na andũ akorwo agĩtongoria bũrũri tondũ nĩ marenda ũkorwo ũkĩhũthĩra hakiri ciaku iria Ngai akũhete ũtananjia matũhũ ũtananjia kũmera maũndũ mangĩ atĩ ndarotire haha ntũgũthi nĩ ũndũ wa wĩtĩkio amba ũhũthĩre hakiri ciaku tondũ wendo rĩ nyamũ Ngai akĩũmba mũndũ rĩ ombire Ngai ĩngĩ atĩ nĩ ũkũhota gũthondeka mũtũrĩre waku wa rũciũ nĩ ũkora nginya andũ ta Elon Musk yakwĩra gũtirĩ Ngai. Is he not the richest? Tondũ nĩ ũrahũthĩra hakiri ciaku tondũ Ngai akũhete hakiri umenye 1 + 1 is 2 no ndikuhota atĩ gũthiĩ nĩ ndau kumia fara ona prime minister ũrathurirwo Ngeretha rĩ yes is an atheist na ndarĩaga mboga nona ndikuhoka niĩ njoe mbia cia 2 billion cia fara no anyita ndoya 2 billion cia fara thiĩ ndute milioni 10 tũgakĩre Ngai kanitha no tarakita ke gũcokia na thutha yes atĩrĩrĩ wa rũngu
wa mwegata wa muru president ri and I supported that president yaroigire atiriri guthondekwo a task force ya guthurima mathire kuga atiriri auditor general nakorwo ni marundaga tau marauga atiriri wabici ya auditor general iroiga atiriri no projects ironania trilioni imwe ikombetwo ria ikite ati trilioni imwe ikombetwo ri ungigeria gwetha neno no wabici ya thirikari ya auditor general ati matirahota kuona project yorona imwe riu ndu makauga atiriri ona korwo muthuri ti majuice ni aroiga tungicoka tuna thutha ona kumo hindu no ya Uhuru tondu atigire trilioni nyanyari gutikwendwo ruhonge ruri nja na kuga atiriri kuma hindi ya muthuri ti Mwai wa Kibaki no twambe turiganirwo kwa Moi tondu gwakura muno kuma hindi ya Kibaki ri akombete mbeca ici ciekete ou cia Uhuru ri irari ici ekete ou cia thirikari ya Kenya Kwanza ikinyete haha niki niguo turania atiriri mathire macio ri wakoni mu China ri to IMF niguo marora ni IMF iroiga atiriri thire wanyu wa China thii mukarehe mutigutumira mbia citu kando igwete uguo marauga mutu tikumuhe $1 thikare cia mu China ongerai magoti kwanyu mukarehe mathire macio no ithu tugweka maundu maria haha ndukuona utari undu ufatie gucokwo nginya baranginyo tutigakorwo ningi kwina andu makombire mbeca guku tumarehithagi magikomba magithondeka maundu macio aragweta riu na ithu tucoke tutwike ati nikio bururi ukinyite haha thiri munene turariha no ngigeria kura toguo mutari wa mathabu attorney general no igate auditor general etagwo mutumia we haha uguo ndiramwetha haha gathungu gathungu ri aroiga is the auditor general akoiga that the audit ya debts taruta trilioni imwe hoe ndironania project orona imwe na tiri ni kuma na ku ni kurikala tu haha wikio yathire ndakwiriria ati finance bill irari trigger kwi marakara maingi muno andu menamo mamwe mari marakara macio ragweta mathire makoretwo makioywo to mwaka uyu na mwaka ucio ungi miaka ona 10 ni kurikala kwila mari kinya mathire mari ma Euroboard na mathire macio maratuika kala uguo auditor general auga gutire hihi undu ungi attach no ndu mekire maundu ni maiki muno na ni makwenda marorwo na ni gukwenda tondu ni irony muno hindi ya tura fuja kambuni cia thirikari 47 uthie na against mundu twikite empowered gigatiba by virtue of article 221 kurora maundu macio na ni rolo already ola task force wetambitie uyu ni arahota kumenya trilioni imwe he handu yathire kinyua mai uria andu makiuga ruga ya mta na nyumrathi goti ni murauga ndigathondekwo ona ndiagirwo guthondekwo la liolire wala president wa kiama gitu ri araugire aca tondu wariri mundu gwitwo Nderitu bururi uyu tugithondeka gatiba he ohonge twahokeire kindu gigwitwo oversight to andu magwitwo bunge ola magifiraga kindu ta auditor general mundu wa maundu ma budget control of budget ici ni institution kana honge ingi cia thirikari to empower gigatiba guthondeka kana kurora oversight na tutionire ta gugakorwo to ni independent kana ni honge cia independent ta gugakorwo hihi na mwanya kana hitu gabatara guthie jawacio koguo kiria twagirwo ni twote kuma empower ni ukuririkana mageragia kwaria kaigwo mundu ni anyitwo ni ciranga wari wa miaka igala hiyo rathie na mbere koguo lokolo tutige maundu ta macio la tuhote kuma empower tariu le auditor general ona atambite gwika mathabu no menya ona kure uguo ministry ni ya treasury ni kure department ya kurongoreria debts koguo aya othe manginyitana ni rola liarauga trilioni imwe already ona atambite kuheana lirola ndauga ndironeka ri ethiite wakeri ni ati no muhaka tukona wigiririku wa gwika kindu gigwitwo ku publish our debt registry turi atiriri kuma hauri tukombete atia tuthiete atia mbeca ciahuthikirie atia
kuma hau twacoka twona mathire macio tundu conversation leo iratuike gakorwo next week ri tumenye tuku engage andu aria matukombithagia atia tundu menye andu aria matukombithagia international creditors mokaga na mawazo maria makana vikwazo maria maratuma twira atiriri wa mbere mwike privatization wa kene mwike hostility mission makwira ati handu rihire andu university muno ri matinatinie merihire muhote kuriha mathire koguo no mboga tukola riri na miario nao na tukola kindu gigwitwo atiriri debt diplomacy na andu aria matukombithire tundu nderito wendo ngitiga gwaku gukirarirwo uthie kuriha mbeca cia bengi thaici president na kiria andu mararakara na kiria nuraiguire kizazi gikia Jay-Z gikimuria hindi amaya nao Twitter Space Friday urecirio horo wa economy hindi ya andu guku bururi-ini gukua marakua ni ng'aragu ni ukuritie ecege ha thina wa mugikuyu niki thina wa mugikuyu ati ona ti maundu maingi uguo maratuika maki thina wa mugikuyu ni kwaga mbia andu matire na mbia thaici ukiuria andu ni athinu twari horo wa bati bata wa kuhenania ona uria gwakoragwo na jamu atikirwo kuugio gukana mathame gutuika ati ruti fulani na no ma TV na radio ni mauga ruti iria cina jamu thiku icio la ndungigwa kundu kwila traffic ititha andu you are being forced kuruta wira wi mucie ititha ndurahuthira ngari yaku ititha ola andu matire motivate andu retera umetha ithano thaa thito huthire mahuta manini na umane ati marakara manene na muno to Gen Z ukinya generation ici cia boomers na X na millennials liati andu matire la besha la leo rubono furori kuigua nduri besha indiria lawe uratangatanga kuri ugo guthi kuriha andu okay aterere kifa muthoni cia nginyanirio niwe ningi kimenya goto maundu kwa tuka kwina mucemanio urari kuo watongoria aria mathurirwo na kiama kia UDA gikuyu-ini na ndiukana maragicereire president kana maragicemanitie ku riu magakimwira ground ti njega nao na arakimomiriria guciangania kuma support na muno uhoro wa guki regain ground gwatuika ta inegene riri ria rika inini na andu kunegena gutire na mbia tarironeka tu tari ukararia na uremi wa mugikuyu how to horori gukerwa atiriri ciugo deputy president ariirie Nyeri ati ndirahurwo tondu wa kwaria na Uhuru wa Kenyatta no nake president ni maritie na mutongoria wa mung'ethaniro na ndeto icio ntacia matondu riri indroni ndeto icio nako ni irokire itinoka tondu wa inegene ria rikoetwo kiria yuthi ni tondu handu marikiuga ni turi githura nginya mutongoria wa kamiti ya IEBC rindu tari andu amwe undu ucio kuria macinani ri abunge ni mekuhota guthie kuga ni turonire ri weka guthie kujitana na Azimio ito ndo makorire na mariuka gacagua atia thiini wa Mount Kenya if they are come guthie ku popularize kuga ati twina thirikari ya urumwe ri niguo tuhodie bururi ri no mwe ngire marahura muthuriti irigathe wa gacagua na Uhuru wa Kenyatta ri ndeto icio iguthie atia kuria gikuyu na kwirorerwo ni andu na gukunja ati riu bare no riu yarikanio na yuthi yerekeirio gikuyu-ini riu ri mugikuyu ugire yanageria kayo na gwiciria niki ucio ni undu atongoria aitu akuma kirema matarenda kuigua na kiu ni kimwe kia itomi iria andu akuma kirema marakarite ni undu wa atongoria ao tondu gutingituika riria turari uhoro wa urumwe witu niguo murathi mugaikara nyumba ingi mugacira uria muguka mutunine thaici ri ona gutinda tukiuga ni ndeto cia muhuhu ni uhoro wa ma mundu witagwo Raila ni maikarite thi na Ruto na makaiguana na deal ya Raila athia rugame giti kia AU commission chairperson ri iyo niyo deal iria aheirwo tutoe kiria kingi aheirwo na thirikari ikerutira ona chief campaigner
wa Raila thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ Ministry of Foreign Affairs ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũndũ wĩtagwo Musalia Mudavadi. Ũcio ti ũhoro wa kũhitha, nĩ ũhoro ũroneka thĩinĩ wa ũrĩa kũrathiĩ. Wa kerĩ, nĩ tuonete Rigathi wa Gachagua nĩ arathinĩkanio thĩinĩ wa thirikari-inĩ. Nĩ akoretwo agĩteta nginya maũndũ marĩa akoretwo agĩka rĩ, nginya budget ĩno ĩho, finance bill ĩno ĩragũithirio. Maũndũ marĩa arakoretwo akĩheo rĩ, nĩ arakoretwo akiumwo financing nĩgetha oneke gũtirĩ wĩra araruta. Kwagithio kĩene. Kwagithio kĩene. Tondũ rĩrĩa gũka waheo wĩra ũtarĩ kũrĩ ũrĩrĩ, na waumwo mbia rĩ, ũrĩhota kũruta wĩra ũrĩa obici yaku ĩhokeirwo atĩa. No tondũ ambunge aitũ wa kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ mekũhota gũthiĩ thĩinĩ wa State House, mbia iria marenda maheo na mathiĩ meke ũrĩa mareka rĩ, nĩ megũcoka mathiĩ monie mũtongoria wa kuma kwanyu mũgongo, tondũ gũtirĩ mbia angĩhota gwĩka atĩa kũmũhe. Access yao to state. Yes. Matirabatara mũnini wake. Matikoretwo magĩbatara. Aingĩ tondũ mũcemanagia moigaga atĩa? Aingĩ nao na gũkũnja. Aingĩ ona nĩ mehũraga gĩthũri. Maugaga mũnene nĩ atũiguaga. Rora mũndũ wĩtagwo Kĩmani wa Icũng'wa. Na nĩ ũmũgwetire mũno. Ona ndimũgwetete rĩngĩ, rĩrĩ nĩ rĩa mbere ndamũgweta thĩinĩ wa show ĩno. He mĩario aririe mĩrũrũ mũno handũ, nginya akĩra Rigathi wa Gachagua enda gũthiĩ gũkua thiaga akue. Na arehũra gĩthũri ũguo tondũ ena access yake ya State House. Andũ ta Ndindi Nyoro rĩ, na ti kũmahũra tũramahũra. No Ndindi atakĩaragia. Ndindi nĩ wĩrega kũigua kĩaria. Nĩ kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩa Gen Z. Unless ndĩrenda gate gake rĩ, Ndindi nĩ aragia kweri. Aha. Nĩ rĩrĩ. Ona kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩa Gen Z. Ambunge othe nĩ mambĩte maka-retreat, mambe mecirie kana ũguo nĩguo megwĩka atĩa, megũthiĩ na mbere. Nĩ kũrutia bararutia nditi. Gwĩciria macokete thutha, ta ũrĩa ndũrũme ĩragwo ĩracoka na thutha ĩkagĩra nditi, tondũ ti kwega. Tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo mũtongoria ũrĩa wĩ witũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ti mwega rĩ, tũbatiĩ tũikare thĩ ta gĩcigo kĩa Mount Kenya, tuiguane ũrĩa tũgũpush agenda citũ cia Mount Kenya, no ti kwambia kũrũa mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tondũ tondũ maũndũ manekĩka wa ekithe. Reke twaciumwo atĩrĩrĩ, ateti a Mount Kenya nĩ mahũthĩka kweheria Rigathi. Kwa mũhe nĩ hypothesis nĩguo tugaga tũgĩthoma kũrĩa. So what? One. Tondũ rĩrĩ, if aikorwo trade ĩno president akĩhũra, the former president akĩagithio kĩene, ũndingĩnĩerwo ti ũhoro, no ũcio ũngĩ mwega. One, kĩndũ kĩrĩa matarenda kũmenya nĩ rĩrĩ, mbara ici marahũrwo nacio rĩ, nĩ tondũ ithuĩ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩ tũkoragwo na capacity ya hingo ciothe go produce president, na kĩraũni kĩrĩagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa kĩ mũtwe. Rĩrĩa tũrĩ aingĩ, ona angĩkorwo nĩ tũkũruta president a term after a term, tũbatiĩ twĩke o ũguo. Na the danger ya gũkorwo mũtarĩ na mũtongoria rĩ, kana mũtongoria ũtaraheo support nĩ rĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũgahota gũikara thĩ mũiguane mũke na kura cingĩhota kũrũgamia mũndũ. No ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twarĩ naguo 2022, atĩ tũtingĩahotire kũrũgamia mũndũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, mũndũ strong ta president, tondũ nĩ tũgĩtwo. But it was deliberate. Tondũ na president, former president nĩ tageretie kuga ena question, to nginya tu gũtuĩke president ũrĩa ũrĩũkaga arĩ maĩkũyũ-inĩ kana kwena thĩinĩ wa siasa rĩ, gũtikoragwo any accident or any deliberate, ĩkoragwo by design. Mũbango warĩ mũbango wa gũkorwo ũrĩa ũroka ti mũgĩkũyũ, ũrĩa ũgũka ti mũgĩkũyũ, ona harĩ ũrĩa warĩ president hĩndĩ ĩyo, na nĩ arĩtie ndĩkĩo arehete Raila Odinga. No ũkĩhota nĩgetha ũhote achieve agenda ĩyo gũkorwo gũtarĩ na president mũgĩkũyũ nĩ rĩrĩ, make sure ũrĩa ũrathiĩ kwambatĩra hane karĩ mũtongoria kana kingpin wa mũgĩkũyũ rĩ, akagũthwo akagwa. Kongo by the time tũrakinya harĩa gĩthurano-inĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ tũngiuga atĩrĩrĩ twĩna mũndũ strong tũngĩhota kũrũgamia arũgamĩrĩre rũrĩrĩ. The danger ĩgũkorwo ĩho nĩ atĩrĩrĩ, tũgũkorwo twĩ thĩinĩ wa mbara ĩno, gũgĩkinya 2027 rĩ, bado tũtigakorwo na mũndũ tũngiuga atĩ nĩ strong tũngĩrũgamia akorwo nĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ, na gacaiko kau gegũthiĩ gathiĩte o ũguo, na ũguo nĩguo rũrĩrĩ rũkũninwo thĩinĩ wa ũtongoria
utongoria wa bururi uyu ndikwera ni gutonya hau mugukaga ha Mathira na mubunge wa deputy president na deputy tondo ningikwe deputy acia ngitike moe tutuaine no ningikwe muthuri ucio no ningwenda hi kurehe nderekino haraya hanini majuice nyoretikitie ko ine kurai na thina wa njohi ko ine kurai na thina wa njohi na ni affected gutire family thini wa so you have a problem yes na unyui wa njohi gikuine munene muno kirega tumaguri ugo toni go twikirie ri yes makabuni maria mothe marahingitwo ma second generation rindi na moha yes mothe ni marahitukirio yuka ni uyu warungu yes warungu ni uturumaga ire ngidakurite he njohi njega na njuru njega mwindugu ngwira tujiri strain hari area njuru wa majuice ni uhutagia area njega unie kasha ni ndino njohi ni guthina ka ni kuhonoka asha kuma tere dono ore aneka andu tukwaneirie muno nginya my brother only njohi gitigana nayo pio atiriri kiva motho ndiro university kuko ni kuri liberty ni kuri wiyathi we ni uthinaga ni uri thina wa guturuma mutongoria ri aragi uhoro wa mana na matheri ni ndigikuhenia iria njega ni ndurumaga indi tondu aya ni marehitha na kwiragwo atiriri watuika ndu guku aingiri ni maturumaga hitho-ini na kwiragwo atiriri a human being is defined by principles we iria njega tondu kwina ndu acha ndurumaga ya mwana no we ni uguturuma iria njega but you have principles tando njohi ni ri githimi okay tondu kiaga tumanjuge uguo tugicokereria ri ndie no horo na tondu taru waria na ene irafu marauga atiriri no waria na governor ndamuhuri ndamira tajiro horo wa mane manira license arajirire county government iheanaga license ya the facility ne kuga atiriri ne maigite mawatho ma uria wagire kuhingura kirafu wahingia magakuhe license no kire kiendagio ku thiini ucio makanja ucio ti wira wao riu ri ni ukoto kuna thina wa njohi urokaga niki agane counterfeit ukirwo irafu gukirwo ene arugire ate mahingiro no riu ni maracokeirio marwa riu kugu kurerwo andu manywe manyotoke wa majuice na ko nduranyuaga riu ekuo nyingi andu makunde na makunduke gwacoka ukerwo atiriri ate we chifu aikorwo ni urenda guthie kuhinga kirafu uthie na marwa makuga urahinga niki we dithi ndika meto DCC ndukahutie kirafu kia mundu aikorwo ndure na marwa hi ni kuga atia nyingire iratuika irafu ene iganda icire ni aikoyo ni kuga atia na aikoyo menderie agikoyo aria ange no kiuria ndageria kwa ndio ndari horo wa kana mubunge kana kukwatiriri kwina thina hi na ke deputy president akiuga atiri thikiriria yendo itu nie ndirageririe ni kuraremire etago Pirato riu ri andu aitu ni manyotoke mundu hihi kuona thina rimwe hihi ndeto ici nacio ciatiga mugikuyu atia atu mwaka umwe andu nduramakoraga thiini wa mitaro hihi tugicoka thutha na tamukindu mwaka umwe ri gikuini gwakuru kuhana atia handu ngimarauga atiri wa gukorwo nao ni njuguma ya kuhura nao mbeu njithi gikuyu-ini ni ndo consciousness niguo njohi ino ri ni thinagia matura mangi kana no gikuyu-ini icio no ciuria na ni njui ni ngukorwo ngietha kahinda gatari haraya ni ngwetha CS Muthuriti professor twathomaga na murwa nyina kuguo ni ngwetha professor Kidiki gwetha murwa nyina ni mwere brother age ndiramucaria tuke Kimuri twarie turanie atiriri impact ya hihi gwitikiria igutwara andu aria maikaraga kirima atia wa gukorwo kwina hindi hihi gugakinya agikuyu mukahana aborigines ta aria mari thiini wa Australia
no ciuria na ciuria icio tingiuria kundu kungi otiga thiini wa tafadhaito yake mari twikirie twina wakiri Kiba Muthoni Chege wa Majuice haha ajira tene murata wa Kieke wa ndaigwa wa twathomaga nake wahitukia mwario haha kuma wa nutu thiri ningi warungu mangitwikirie tugicokeria kahinda atari haraya eni tugicokereria Daudi Majuice. Yes. Ubugado turumaga. Yes. No kuratwikaga ona itura ne kuraikara gutareka na karaga bange ne jigwa deputy akiga ngwe. Kai moiko ahetirwo. Number 1 uhoro wa njohi ri. Reke onadia kurehera na siasa. Ora tutari uhoro wa tinatia tukiuga. Yes. Muiko ri. Siasa. Yeah. Tuherie siasa. Tuherie siasa. Muiko no kenina na uge wake. Turenda kujira na kuria Western Nyanza na Rift Valley matigiona chemicals cia guthondeka njohi icio. Batha ici iganda ici ire haha ri. Ciothe ni cia Gikuyu. Icio theki cia Gikuyu. Icio irahitukia. Agikuyu nio mathondeka njohi iyo. Akenderia mwana wa neighbor niguo we amekibia. We wake ni anyuaga. Ona wake no akanyua tondu no me horo wa Ngai no wa Ngai. We ndukani na ciana ciene. Ciaku cigatigwo irugamite ugacitora macukuru magoro ikoragwo ni iria cia goro cigathie cithi macukuru magoro na cigacoka cititwo ni kuri Ngai. Number 2 ngikwira uguo ni atiriri ni uri waigwa na kuria Western na Nyanza ati andu maiyetwo mbia cia migunda atuka igwa 5 billion andu kambuni irokire ira ya andu mbia cia migunda na andu marathina. It's very rare ni hinya muno no Gikuyu-ini o mwaka ndoga Mugikuyu wirutanirie miaka yo yake yothe ya uyuthi agacokanĩria tufia tugoka kimundu ikayambire ciothe na no Mugikuyu witu agacoka gatura magoti-ini haha aingiraga aumaga ukaigwa 10 billion cia andu niciorira andu acio magathi tufuri matari onaki na maiono wa Gikuyu urore nginya kanitha ndakurore kanitha ici urore kanitha ici iraga andu mahugure tunuo na andu citagwo cia mumburo cia mumburo urore ni ari kumahura ciama icio ciothe cia maheni ni undu wake ni undu wa mbia kugo tukiaria uhoro wa njohi ona ni twambitie kurora policies twambe tureta the morality fiber of our community uria kanitha riko ndathiaga watigire kuma 2022 ndirega guthie ndathia Kenya Assemblies of God KAG kire mainstream ni mainstream no kareka guthie kanitha taoneka ni kuma riria niki wonire ta gweta kira tumeja guthie na murano na kanitha Ngai wa KAG ona ti Ngai wa KAG kanitha ri my brother ni Reverend by the way kana wathire kuria kwa thuri acha riu icio ni rekere urangikuhe horo brata wakwa ranjirire reke nguhe horo aramathia Ngai wa irema na miti na nju my younger brother ufuatite ri my younger brother ufuatite ri ni Reverend wa Pefa uria wanyama kuyo turereirwo nyumba ya Ngai mama Pefa ne kanitha mai maingi Pefa ehe guciragwo ni mainstream ndo wona muno ni mainstream but is a very good reverend etagwo Martin Gitonga kuria wanyama no ndenda kuga atiriri gitumi kinya kiratuma riu twari uhoro wa andu marathi gwa thai na anga kwa andu Gikuyu-ini ni tondu andu ha ni mafuatire Ngai Gikuyu no kwenda gwikara kwa Chege wa Majuice yes tondu kuria ngi marumagira ni tondu wa dogma yes na kwaga kuhiga wega philosophy ya wega korwo we mwene ri ukuona atia uhoro wa roho wa Ngai muranirwo ku nie ndagire nie ri ni ndarugamagirira na wetikire ngutumire weto reke nguhere ru story yakwa ha tumire unyage guthie kanitha ni ndari mwena wa Azimio na ndari youth leader wa Azimio ni ndarugamirire over 100 youths kwa Azimio ko Harambee House ndarutana na ni mutarihire my agent ni andu othe ndamarihire uria mekire horo wa agent ru diui ndoni haria no ni Mount Kenya gutire na agent ni njui gutiari no there was a confusion there na kule bia 400 million mutarihire andu acio uria mekire na cio ro ikio tutenda kuigwa ti horo wao okay riu ndathi Kirinyaga ri ni twathite Kirinyaga campaign ndatongoretie youths Kirinyaga campaign ya guthikwira andu policies na ki andu aria twacamanirie nao maiga campaign ri ni mabishofu nona bishofu akara
gathoko kare ka kutus akwiheka bishop moekaine ingi magweta maritwa amakanitha maria serious makanitha ukaona mundu na kanitha serious ino ndio no amatumite twithithie thoko ya haria ga kutus ane wana siasa bishop mehauri meraga andu ithuwe ni tuwe kuri araira aigaga thakame anyuaga atuya mahiguo guo ri athikinyako ne moe ginya kula thakame igago anyuaga na ne mabishop macoka marikia ri makahoya kaumoya nikuumire gukita mwaki oya kahoya mwaki wa gutwara athakiri mwaki kire wa gucina igongona athakiri mwaki mangiruta no maheire ni undu wa kuria raia ka kuria uta thakame kuria uta thakame ni moi ranyita na macoka makahoya andu undu ucio ginya niguo ratuma ndiritu wone kanitha tha ici ginya gitaro gia gatagati kanitha ni rathi itete glory ile yari nayo no gacoka uko na andu aitu ingi muno ni majia kuingira no ni azimio etanite kana Kenya kwanza ni Kenya kwanza ahuje jothe bathite mucemanio wao gwika ate ndio ndo medora ka campaign citu ujiguithia ndi mwanake munini muno maundu macio makiroho dio wi ndagio ataborogamira atiriri tone jo mathaa maitu manathi wathi itakwiri hena ni ndimwira hena murata wako nake ajirire riu aramathia Ngai wa irema na mite na njui riu uhoro ucio mundu munini muno ni atumire theke muno ndamwira ni arikie njira riria ariumira tukamwona twe hamwe atiriri warungu riu ici nacio ni njohi riu rika ni maundu maria make ona to njohi drugs ona dawa cia kubanga uciari itwikaga ngucia over 60% guciria tumagirwo guku turi ugura percentage ni kwita tureta turingi tutiringi hena mwanake turae nake maumite na kuria rugongo itekugweta na no amarika manyu ajirie ena atumia ana thaicia na ciana 19 aranjirire aikinye miaka 40 ada kuena ciana 40 ona ndamuria ni uguteithio aranjira aca tondu nimetekeretio wakinya mutumia wa kana no ute no guri ungi kuguo au kuena atumia 8 mugikuyuri ni murigishirie na hii wa ukorona watu ogurira tuthurite kwa hinda riri matire na utauku wa guthera maitho kuona maundu ma turaria matire na utauku tonyo kuririkana hindi ya twaririe nawe haha bare ya njohi hindi ya yambagia kurwo nayo ni tworirie turore uhoro uyu from a consumption perspective tuurie niki gikuyu-ini kuranyuo njohi tiga hi na mwenderie kana ki tundu mwenderie wa njohi na kiyo ni biashara ona tuga iria njega yendio bado yo njega bado no iranyuo ungirora tutakugweta irabu Thika Road haha muthenya ta wa Friday ni rimwe nginyo na rimwe hindi ya kwina ta kurugia mwaka ni hakwe nginya ngari cigwo bara by the wakiru wajira no turumaka ona divei utire mundu cia kibore cikaraga kibore tondu ndaguo guo riri njohi njega na itari njega njohi njega na itari njega ri ore ngugaga ni ati ungirora Thika Road haha no ikuruke itakugweta irabu nginya Mirema ona Mirema ni ineirwo nginya ni ona nginya bypass guothe ona nginya bypass ona ndireri ikinyete nyiriri the high percentage na gutire mundu thiku icio raiga mukaka kuigaga kirabu oro kwa kwendia njohi nya tondu rauga atiriri cai ndukuhembia tondu cai wanyuo kiroko ikuma ru thaa mugwanja no marakiuga marenda makinuka ta muthuri wainuka ukinuka iriate niguo turauga atiriri mundu ta macio rauga ri hi ni mara contribute on a consumption perception niki muthuri wa Gikuyu niguo arute mugambo no mwaka korwo ari muriu ati gwaku tondu no erirwo kindu fulani ndungicoka no thi hote kulegoji nikio ndakwira atiriri cegele ya kugite turore maundu maya from a social fabric na turore social ya Gikuyu uri ihana atia tujoke tuyuria atiriri iria njuru yendagio na kuu matura-ini na magicagi-ini
Gũkũ irabu ici ciothe ciĩ Thika Road na Mirema na bypass ciothe cierĩ-rĩ, the high possibility njohi iria cirendio kũu-rĩ nĩ hakuhĩ njohi ũraigua mzinga nĩ wa 7,000 kana 8 na kwĩ andũ maranyua ngari iria cikoragwo cipakĩtwo ngĩingĩra irabu icio-rĩ nĩ ĩrĩa ya gavana Mĩraũ na Mĩraũ ũcio mũthuri ũcio ariuma hau thaa 7 thaa 8 thaa 9 koguo moka twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma consumption ya njohi ĩingĩhe no tũrwere ĩrĩa njũru ona ĩrĩa njega yatigario icuba kuma hi 200 ma kĩndũ andũ no maracietha ona kwĩ arĩa magũthi matũra-inĩ meke ũici mahote gũci afford na nĩkĩ kĩra drive mũnyuĩre wa njohi thĩinĩ wa Gĩkũyũ koguo kũu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkĩũria na tũgĩcokie tũkĩangĩkorwo nĩ tũkwenda mbara ĩno coke tũyũrie atĩrĩrĩ role ya makanitha-rĩ ihana atĩ harĩ kũhũrana na njohi ndanaiguaga story ona makanitha mamwe ahunjia nĩ mathiaga irabu na magekĩra kĩbũi-inĩ tagwo kĩ thamos ukona ni maikaikarite makĩiye kĩbũi gĩkĩ gĩtarĩ haha no nĩkĩ kĩragwo nĩ mũirĩtu agathiĩ na hau agathondeka he ĩrĩa tetagwo G nĩ koragwo ihana tarĩ maĩ ukora no kũrĩa na thutha wa mathaa merĩ ũkona nĩ mambia gũkena mũno kũrĩa makwambĩra Arabu ndĩri wacokire gĩthiĩ harĩ wanumani yaruga atĩrĩrĩ kisho wa Muthoni so rĩa tũrerwo atĩ Mũgĩkũyũ acoke thutha wa hema-rĩ ena maũndũ maingĩ maramũhũra to tarĩu ũngĩrora-rĩ another uncle and I hope maybe atongoria itũ nĩ moĩtwo nĩ njũĩ maratwĩrorera kĩgeranio kĩrĩa twĩrĩga-rĩ kĩgeranio kĩrĩa twĩrĩga na ndĩuga kĩa 8 ndĩuga kĩa form 4 ciarĩ 48 KCSE nuthu ĩroimĩte 10 counties nĩo mararĩ na theji njokere kĩgeranio kĩrĩa kĩroimire gĩa KCSE ũngĩrora demography harĩa thĩ haina grade ya E theci ciana 48 Kenya nuthu 24 ĩroimĩte haha kĩrĩma. That's a conversation. Na niĩ ndĩraigua atĩ kwĩna mũtongoria ũrakarĩtio nĩ ũhoro ũcio. Nema. Na rĩu rĩ ũngĩrora nĩ prorata. Prorata kuga atĩ no ume E ũthiĩ D minus ũthiĩ D ũthiĩ D plus ukore ciothe kuma D plus coka na thĩ rĩ nĩ ciana 500,000. Ũngĩtara percentage ĩrĩa yuma harĩa thĩ yuma nuthu rĩ nĩta kuga ũratara kũrĩa ciana kĩndũ 200,000 marĩ kĩndũ manarĩ kuma hau njoka na thĩ matiana grade ingĩmateithia no kora kĩndũ ta Kisii University atongoria kũu rĩu already marĩkĩtie kũ make sure atĩ Kisii University ĩroya ciana makĩria ma 16 ĩkoya nginya ciana nyingĩ gũkĩra University of Nairobi wakora ta Kĩmathi maraikirio gatwana ngangiria ngai ithatũ ngacigana na Jomo Kenyatta nĩ hamahĩtia maya maronekera nyambie na kuo it's unfortunate to produce so many E's thĩinĩ wa gĩtarũ gitũ kĩa Mount Kenya tondũ ũnyitĩte E kwaria ũhoro wa ma na mũndũ ũtekire kĩgeranio kĩu mwĩ ũndũ ũmwe tondũ karatathi kau ga kĩgeranio ũngĩthiĩ ũneo wandĩke rĩtwa rĩaku na wage kwandĩka kĩndũ kĩngĩ grade ĩrĩa ũkanyita no E uga atĩrĩrĩ wa register cukuru ta cukuru ĩmwe kwanyu gwitũ njuge ta thukuru ĩrĩa ndathomagĩra St Charles Rwanga Karima Mwaro ũngĩthiĩ ũregister form 1 ũthiĩ biũ ũgoka ũregister tukĩgeranio ũgacoka tu wandĩke rĩtwa rĩaku o karatathi ũkagĩa E koguo ũyũ nĩ mwana wa ikara mĩaka ĩna thukuru na uma ta mũndũ ũtarĩ kĩ ũtathiĩte thukuru mathĩna nĩ merĩ thĩinĩ wa gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya wa mbere andũ aitũ ma nĩ twatũgĩririe biacara tukiuga tutirĩ na kwenda gũtũgĩria gũthoma kana gĩthomo ũngĩrora nginya atongoria arĩa tũthuraga rĩ thĩinĩ wa gĩtarũ gitũ kĩa Mount Kenya rĩ nĩ atongoria arĩa mena uge wa biacara arĩa mena mbia no arĩa mena gĩthomo rĩ aingĩ rĩ tũtimaheaga chance
Ugicompare tha ici maprofesa na madagitari aria me thiini wa bunge kuma gitaro kia Nyanza, Western na Kisii ni more than kiria ke thiini wa guku gwitu. Ona tha ici ngikwira wicirie umwe profesa mubunge thiini wa Mount Kenya ni ona ni direciria ona umwe kana kwinake. Kurauga ati gwiciria ni kuhitia ni kunogia meciria ni kunogia meciria ona nyuma hakwe kuriyo ni mutwe. Koguo ni twatugiririe tukiaga kuonia ciana citu riri ici na kwenda mbia uragio ni honetie ikiuma irima ri ni tigaga guaya. Koguo ri warora na andu ingi aria mathomete ri ni monaga asa that's degrading kwaja mundu wina principles. Tondu kou ni kuga atiriri reke ngwire na noyo niguo thina uria twinaguo. Gutire hindi mubunge agiuka eke campaign na milioni 50 na kaga kumuia acokie mbia icio milioni 50. Tokona matire na thina moigaga ni ndirenda undu murikanire ngunengere na ni unengere kiugo kira kiatumagirwo ni gukunya ni amukunyeire inyo muikagia murikitie gukunyirwo ri mwiciragia mundu ucio athie kumuteithia kana gucina jesi kini mundu ucio ndugutire hindi akamuteithia ariukaga akronioka so it's an investment. Yeah, it's an investment. Mundu ucio akroni, by the way, kiria auditor general ni ararutire report ya NGCDF, and unfortunately constituencies ciothe ciena mathina mabia kuiyo kiria mehuraga githuri na kio muno ni kindu gitagwo basari. Ugakora mundu allocatire basari milioni 55 no receipt iria ciho cironania basari yaheanirwo ya milioni 30 milioni 25 ciathire ku ni haria twakunyeirwo na kene katia acokie mahe. Koguo thina witu munene ri no agukorwo ni twaheire priority na ti kuhura ndirahura biashara by the way ni njega ona ithu ni tuhuraga biashara no tugikinya tukira ciana citu biashara ni njega ri reke ituciire thoma iguthoma niki ni kwega tau kwanyure ni na ndogana mara na i ndikwenda kwaria icio muno tondu ni ngoretwo ni njui ni gukoretwo na kada ni constituency yanyu mararigana ndigikwira the exact no ni kwari no marahutitie meri mebia ni meri mebia ni kuga ni tuga something undu ungi wa keri hauma wa keri ri uria twinaguo ri thiini wa githomo ri thiini wa Mount Kenya tutige ikuhenio twina thina wa thina ni turare mu ni guthomithia ciana citu ugakorwo na mwana uyu wathie miaka iyo ena ri urakora kihinda kinene akoretwo nja ni undu wa kuingatirwo kindu gitagwo fithi ugakora thiini wa tamu ni kuremwo ni ri githomo gia secondary gitakire goro ona kia reke gukenie ni ugukora thiini wa secondary mwana arariha thiini wa mwaka 10,000 no muciari ni ekuremwo ni uria economy ihana na nikio andu itu mararira gugakorwo atiriri thiini wa o gitaro-ini gitu kia Mount Kenya ri ona aya atongoria twinao ri anga ni metigirite tukigia na ciana thomu tondu matikorwo na program iria ingiteithia ciana citu ithome ingikuhe muhiano ri ungithii kundu gwitagwo Rift Valley ri thaisi ungithii kundu gwitagwo Australia kwina andu ingi muno akarejina magethoma mathoma makaruta wira kou na masponsetwo ni program iria irehetwo ni atongoria akuma Rift Valley. Ungithii kundu gwitagwo Canada ri na USA ri ugukora agethi aingi muno mathiete kou ni undu wa program iria ciekiretwo kou ni atongoria ake ako aitwa matwarirwo Central Bank aituri ndu wa remittances cia diaspora kado ndoiguire uguo thithi ni mari Central Bank yo uguo tondu ni kuri ati watho we wateithio na ndetu cia mbia te hindi ya Nyachai we wateithirio ugithie na kuria nja utigirire ona ni wagira andu aigana na utware na gwitu ni kuri maundu macio gwitu gutire
no ndo cio ri niguo koretwo ukiguciriria ungikora ungithie warie na andu aria mathomete kuma kuu ri ni moire undu ucio no ritu ne ikoragwo ita just an obligation uria thia ngagura irio ni ndiramenya atiri ndathie ri ni ndarikia guthoma na ndona wira ni hari fund area turutaga ni undu wa program fulani tuka identify mwana fulani kana ciana fulani tuka sponsor ona cigathie tukamenya niga fund tura create na tuka inua society no guku gwitu ni kuri guoya wa kuinua ki mundu ucio tuga guthie kana tigo tukia mwisho Kiba Muthoni thank you mwiroreri wakwa ni undu wa session hiyo twagia nayo na tugaga kwaria ni kwendana na tukohegania na ni tuguikara o tukiaranagiria na ni ingienda ngirikia ngeithie andu igarona makiria ni ngeithie andu aithiro ni ndarugamite ithiro mwaka wa 2022 ta MCA wao na makinyonia wendo na akoro kuresti akiganire ri ni ndakiri runners up na ni ingikaraga tukiaranagiria nao koguo andu aithiro haria muri ni ndimwendete na mwoe ngeithi ciakwa na ngeithie mutumia wakwa na ngeithie family yakwa na andu aria othe mekunjirite ndimageithie muiganire tu o uguo ningi wakiri warugwa magi kioko kama chuna tugetiria ni turongorire tole uria next week gukorwo ni ronire ni kuragitwikire gukorwo kwina miario na irika riria Gen Z ni ronire ni rarega miario ola ira ni urakionire githoma ngatheti ni marageithirie Raila tondu wa ni maronire ni makoretwo mamwira ikare muci arere tucukuru ali aroneka taru eyumiritie lagathie na mugaru la koguo wafata ni kurongoreria tuole uria miario gakorwo ri next week nitukuthira nitukukorwo tukiri vigilant tuole hari andu igana ria 50 maguqualify ati uri iguire mbeu njithi la die mbeu njithi irake cut across the millennials na the Gen Z makiheirwo andu 50 second nitugukiona miario ya thiku ithathatu liki gikuota kwario na liki gikumirira tu miario ya lakiario tukigwa hari bill kenda cia land corridor tuotete ku implement imwe na nionire uria finance bill iratengeririo la ici cirathio kahora koguo le undu tukurongoreria wakeri ndikira uria njugaga ati gutikagie muteti ugu sacrifice career yake hari alta ya go support uri onge ni okugete ati abunge ni marageria kwira Ruto amateithie wala wa bunge magiona Ruto niwe hihi magota go sacrifice career yao tondu wa Ruto ni mamenyo ora nao magucoka ground meteithie na ke Ruto ola career yake ni arami sacrifice tondu wa CS matararuta wira he also need to action koguo nyendithiria andu ihinda riega na no agithio ni andu itura ritu ria korana mananga. Asante sana thegio muno Sheka Majuice kioko kia mwisho kiugo horo thegio muno ndenda kwariria andu othe akura mwena wa Naikuru ndahuriro muno ni andu aingi a Naikuru to ni marendaga njarie uhoro wa video he muthuri urarutitaga video kou akauga ati mamenya Naikuru ni kwao kotangejitikiriria to ndikonete yes kau ure kaguhe mweke ngidakona uge tu uhoro thegio muno kugo ni kwenda kwira andu a Naikuru ni thegio muno ni muheaga chance ngaririo uhoro wanyu twarireirie uhoro wa andu a Dafifi na ngiuka kou na jokerie mawakiri aya senior a Mount Kenya ndironete kwi muini wetagwo Kimani wa Turako aroragia niki mawakiri a Mount Kenya matoneka riria mararwira maundu ma ruriri no kwenda kumwira umuthi hindi andu a Dafifi kure na Ifasha magumirwo ni uhoro wa migunda ni ndetire mawakiri magitongorio ni senior council Kibe Mugai awakiri ange maritaite abogua former RSK president Eric Theuri ya mwenda njagi ya wakiri Ndegwa Njiro amathakaru na mayuka muno na makionania wendo munene muno kuri andu a Naifasha ona andu acio agirigiri kuri Ngema kuria mena thina wa migunda mutikama kenejaritie na mawakiri nirona ni muratongorio ni mundu wetagwo Dr. Ng'ang'a wa kuria Avenue yaraheirio horo wanyu na nejaritie nginya na mawakiri ta wakiri Ndegwa Njiro ni undu wa migunda yanyu na tucoke andu aitu ni gwenda kuga tugithuraga andu tondu thaici marakara mara mwina mo ni undu wa guthura andu mugithuraga andu thuragai mundu mungirora ati mundu ucio mutina muthura ni undu wa bia ciake ndakanathi hau ecirie ni kumugura mugurire no mugathuraga mundu ni tondu no amutetere tutige gukorwo he twari na
ana siasa marwagirira mundu tondu ni mundu na makarora ihoto cia andu no riu siasa cia Kenya tha ici na nikio rona andu marakarite ni wathani uria wikuo cicokete siasa cia glamorous na lifestyle ate mwathura kiria kinene ndinakio ni Range Rover kana maundu mangi manene mugacoka munyone hindi ya githurano ringi ngimucira kini thengio muno ndikwenda kwaria na ngeithie mutumio mwenyendete muno etagwo nyina wa Mwangi ekuria mwena wa Naikuru handu hetagwo Green Stage ucio ni mami witu. Thengio muno nyumana Chege wa Majuice ucio niwe ujirire we thina kema gia PN Secretary Social Affairs na ninge tuma na wakiri Warugu Mwangi na ninge kife wa Muthoni Nahum imwe mugwanja Jehova ni mwega nikihitho hindi ya thina aria mamwehokete ri nake ni ari mamenyagerera nikigo kia Mwathani gwaini tukorwo na Professor Ngui Njoroge na Njuguna wa Wairimu nani tondu muratinda mugikugira aria mari wathanini ona ni ndiretwo ndi mukuru tondu Njuguna wa Wairimu nake ni mu jeni ya gazeti andu ratumirwo keidi ni tukaranagia nao wega no ninge ndeide wao ni twaragia tugia na conversation oro ugo no ni undu wanyu murakarite ri ya gwithurira ndirigoro ogera muthenya mwega gutwara studio A thini wa uge muge na muthenya mwega.